Kini rungiro wega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ona ni undu wa gukorwo akinyitanira na ithui na gukorwo gitwendekithia tukorwo turia mweria maria na muthenya wa umuthi o riri turathi na mbere na gukungwira no twerwo citinagirwo ndare itari irakinya mucii tuthie na mbere na kuhoera bururi witu wa Kenya nigetha tuhone na nigetha ona mwena ucio ungi makiri na thina aria angi marakigwa uru o hindi ciothe andu maracinda ni gukoragwo na mundu uria wahotwo na muhotwo ndaiguaga wega na ni wega muhotani akorwo akimwariria wega rehe rumena ndukaririe rumena na ndukatume mundu ucio ngiathie na mbere na kuigua uru angikorwo no ureterera na ni urakinyukiria ikinya riu ringiri tiga gutindokira mundu ucio ngi ni oi na nigetha tuhonie ironda tondu bururi uyu witu ni witu ithuothe na tuombirwo tuikare na thayo thiini wa Kurung'a igiri twina atumia ngatha cia ruriri na mokite ha nigetha tuthie na mbere na kuhunjia thayo magitwiraga ni atia mareka nigetha gutigirira ati bururi witu ndunagayukana uria wari mwaka wa 2007 na 2008 na ni makoretwo makiruta wira muingi muno wa mbere mutumia twinake etagwo Irene Wanyoike na niwe muikariri giti wa kamiti ya thayo na waragania NCIC nake ucio ungi twinake ni Kagwiria Bogori nake arutaga wira na ruhonge rwa kuruirira ihoto cia muingi ke mbere ndaya nyambe ndimanyitio geni uhoro wanyu ni kwega muno karibuni sana ni kwega sana thank you ni karibuni guku kwa Kameme TV muthigi wa ruriri mutire muka ringi ndukite maingi ni ukite ndikire ndagikuonda kana ni tutiari nawe ni gatho muno nduri woka geithania na kamera namba ino iyo mbere yaku wambe geithie bandu ba Meru mugeni antu ba Meru na eroreri ya TV yeje ya Kameme rukiriro rwega rukiriro rwega ni kuga rucini rwega karibu sana na no geithanie kamera namba 3 nigetha tukorwo tukiambiriria okay murega muno athikiriria Kameme kiroko giki ni nindetwa Irene Njeri wa Wanyoike na turi na inyue niguo kwanyu ni kwega kuria mwitu ni kwega muno muno ni turaire wega na tuokira wega na muokira wega na turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya uyu wa umuthi niguo turi o andu wega tutari na uru tutari na haro na nio tukwira tuikare uguo na thayu niguo tukwambiriria na Kagwiria no nyende kumenya muthenya wa ira uraiguire atia riria kuratangathirwo ati riu kamiti ya ithurano na mihaka IBC iratangatha riu mutongoria wa bururi niwe wagikorwa kioya arahotanire uraiguire atia we thank you muno kejuge ati niturakinyire ikinya ira no ni ndirakorirwo ndina uhoro wa gwicokera tondu nitugayukanite muno bururi uyu wa Kenya na ni wonire riria Gĩthurano giatuikire ni gigucokerwo nuthu ya andu ya ma Kenya ni makorirwo na kieha kiingi muno aria angi nao ni makenire muno ona ira niguo kurari uguo kuri andu maragikenire muno riria kiratangathirwo ati mutongoria wa bururi niwe urahotanire kura ici aria makenire hindi iyo ingi nao marari na iriro cia ngoro koguo uguo warikia kuga ni twina miena iri ya andu uria tugayukanite guku thank you muno na hihi tugithi na mbere na Kagwiria na Irene Wanyoike no murathi na mbere na kuhunjia thayo bururi ukinyite ha kuringana nawe ugithima uhoro wa thayo bururi haria turiti handu hega muno uhoro-ini wa thayo ni tondu oguo waigua chairman wa Kenya National Human Rights Commission auga ni tukagayukanite bururi uyu muno ni undu wa siasa ni undu wa uteti tukagayukana tukakorwo turi kindu kimwe uria twagiriire na ni horo tukwenda twicirie muno turi atongoria uria tungihota kurehe a Kenya hamwe nigetha tucoke kwaraniria na turirikane atiriri turi andu amwe gutire mundu we citizenship nuthu Kenya ithuothe turi andu a Kenya na o mundu hari ari aigue ni mu Kenya koguo ni twaire ko tugiciria meciria haha kumagia na riu na no tukoretwo tugiciria na hau thutha uria tungihota kurehe a Kenya hamwe nigetha bururi uyu witu uthie na mbere uria kwagiriire na gwiciria maundu maya mathira gwiciria ndirahope bururi uyu ni ukugia na conversation iria twitaga national conversation twambiririe kwaririria maundu maria mangikorwo matukinyitie haha turi
na njokere njuge atiriri tutanathurana ni ndari na kiundu kiu gya kuigua hatire na time ya kwaraniria tondu mungiaraniria riria inyuothe muri iguru ri gutiri undu andu maiguanaga na ikoragwo iri temporary ikoragwo iri kindu cosmetic koguo ni ndaugaga ona thutha ucio ngauga atiriri haha gaitagati gya guthurana ri hatiari na time ya kwaraniria tondu hari hanini muno kwaraniria kuri mutongoria wa bururi na mutongoria mung'ethaniro kana kwari ndui riu ona maranirie riu othe me iguru bakuite andu aingi muno bururi uyu koguo nie ndirauga atiriri ona twarikia maundu maya ri na mwathani atuteithie turikie maundu maya na turikie twina thayu utari na ngahiha ni twagiriire guikara thi ona ti weri bururi utakiri wao ni ithue a Kenya tuikare thi tumenye turenda atia kumagia haha tuguikara thi na njira iriku kuri indo ciita kuri kaundu twekaga haria thutha ta a national dialogue. I don't even want to call it dialogue. Ndenda kumita conversation. Ndenda kumita kwaraniria, a national conversation. Kwaraniria atiriri twina gatiba twahitukirie twina maundu makoretwo magituthumbura ta bururi miaka mingi muno na gutire mundu uri warehe maundu macio metha-ini wega makiariririo maundu macio nimo maraturia umuthi maundu makoretwo ho mokaga miaka 5 yathira magoka na tutiraraniria wega maundu macio maranirio ni andu soba andu soba ni kuga atiriri thikũ igĩrĩ ithatũ irarĩ ho tutanathurana rĩ turahanaga ta andũ marĩ arĩ ũrwaria na mũrĩu turahanaga ta tũrĩ andũ arĩu manyuĩte ndiũĩ nĩkĩ na mũngĩaranĩria mũhana inyuothe mũrĩ igũrũ gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ no rĩu haha wona twakĩra makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo ma gĩgatiba rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ona kanitha no yambĩrĩrie ona no tũtongorio nĩ ona kamĩtĩ itũ no ĩtongorie ona kamĩtĩ ya no tunyitane ithuothe turi andu aingi muno atongoria bururi uyu aria mari ciega ciothe iri ciaragĩrĩria uhoro wa thayu na uhoro wa kugitira andu a bururi uyu no tuikare thi na twaranirie na ti kwaraniria kiumia kimwe na ti ciumia igiri ni guikara thi kwaraniria it doesn't matter kana ni mwaka uyu wothe tugukorwo tukiaria nigetha tuiguithanirie turi a Kenya niki gituriaga o miaka 5 yathia niki giki turi andu very sober tutekwaria uhoro wa unene riu ati riu ki tutekwaria uhoro wa campaign tukorwo tugiciria biu deeply niki giki gituriaga o miaka 5 gigaturia o miaka 5 gigaturia niki no nyende kumenya tugicokereria ni ugukorwo gitwira atiriri ihoto hihi ni njira iriku yagirie kuhonia bururi uyu ni njira iriku bururi wagirie kuhuthira tondu tukionaga hindi ciothe kundu guothe county igayukanitwo na kiukabira ugagikora kundu kuria kuona mutongoria fulani ni mukabira ucio koguo kugu gutura ukabira ucio hihi ni ugutwira kihonia gia bururi uyu witu na miaka 5 o muthenya rumenari nikiriku no tugithi gwikagwiria no twende kumenya atiriri andu kuma riria githurano giambiririe nginyagia thaa ici ni tukoretwo tugikiruka ihoto cia mundu cia muingi thengi muno ithu ni turarutire riboti itu mweri uyu urathirire ni tukoretwo tukirorera ithurano kuma riria ciambiririe nginya ithurano cia ciama cia siasa iria ciekikire mwambiririo wa mwaka-ini na githurano kiria giekikire August 8 na giki turekire riu giki kia gucokera ni tukoretwo tukirorera tukoragwo turi observers na ni tuhotete kwirorera na tukandika na ripoti ya maundu maria mekikite ni gukoretwo kuri na kwaga gutwarana na uria sheria irauga na ginya ihoto cia muingi nyingi nacio ikabunjwo tondu ni andu mbali na ni tuonire ati ouguo Irini auga Mrs. Wanyoike ni gukoretwo na ngui nyingi muno guku bururi uyu witu wa Kenya na andu aingi ni makuite kuringana na mchafuko wa kisiasa uria ukoretwo kuo na ni uhoro wa gutwikira kieha na gutuma o mundu mu Kenya akorwo agicokera na eurie niki giki
tukoretwo nakio nĩ ta kĩrumi kana nĩ ta kĩ tukĩrire nĩ mbere ya Ngai tuoherwo na tukorwo na ũndũ mwerũ ati o mĩaka ĩtano no nginya gũkuo gũkũ no nginya thakame ĩitĩke gũkũ tondũ wa kũrũĩrĩra itĩ ici cia siasa ũcio ndio ũhoro wa wagĩrĩire kũmakia mũndũ Mũkenya na tondũ we are our brothers keepers o mũndũ no nginya akorwo akĩũria angĩteithĩrĩria mũtũri wake atĩa angĩteithĩrĩria mũrũ wa nyina atĩa mwarĩ wa nyina atĩa nĩgetha tuikare twĩna ũrũmwe na tũhote gũcokia ciũria iria ciorio ni Madam Irene. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Kagwĩria ihoto cia mũndũ na ihoto cia borithi cikoragwo ikinyĩte ha tondũ nĩ mũkĩrũagĩrĩra ihoto cia mũingĩ rĩrĩa mũndũ oka kwandamana kĩhoto gĩake no rĩrĩa mũndũ oka gũkua ihiga kũgũtha borithi rĩ hau mũkoragwo mũkĩ differentiate atĩa rĩrĩa mwareherwo macira ta mau. Ndagũcokeria ngatho mũno tondũ wa kũria kĩũria kĩu. Wa mbere kenjuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩkwo borithi ũtarĩ Mũkenya. Koguo ona andũ a borithi andũ arĩa mandĩkagwo borithi guothe kana security organs ni a Kenya onao mena ihoto ciao no mũingĩ onaguo. Koguo ithuĩ twĩ kĩama gitũ tondũ nĩ kĩa ihoto cia andũ rĩ na kĩhoto ihoto cia mũingĩ rĩ tutetagĩra o kĩhoto kĩa mũndũ o mũndũ na ona mũborithi nĩ mũndũ ona ekĩra kĩraũni nĩ wĩra ahetwo no na nginya kena ihoto ciake na raia o mũndũ Mũkenya na mũndũ ona ũtarĩ Mũkenya ũrĩa ũikaraga Kenya na ena ihoto ciake na ahetwo nĩ katiba itũ. Koguo hau twambe twĩtĩkanĩrie hau arafu article 37 ya katiba rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie o mũndũ akorwo na kĩhoto gĩa kwandamana ya picket kana gukorwo agitwara ginya mateta make kuri authorities kana kuri andu aria mangigithikiriria no umenye kihoto kiu ri gitire na hinya gukira kihoto gia gukorwo ona mundu ena kihoto gia gukorwo na indo ciake na indo ciake cigitirwo property rights kihoto gia kwandamana gitire na hinya gukira giki gia gukorwo na ugima waku wa mwiri na indo ciaku imenya kugitira indo ciaku kana ona cia movement right of movement kihoto gia guthie kuri urenda koguo riria andu mareka maandamano matiagirire riu gukorwo ati guku kuiyurire ginya kimako mundu urenda guthie thoko ndakinya mundu urenda guthie wira ndakinya mundu ndangiruta wira tondu ona mundu ena kihoto gia kuruta wira nigetha eteithie. Koguo ni ndirenda muno tuiguithanie ati ihoto ciho no gutire kihoto gikoragwo na hinya gukire kihoto kira kingi arafu ihoto ciaku wi mundu Mukenya na githungu tugaga your right extends up to the moment when it crosses another's. Okay koguo riria kihoto gia kwandi na freedom yothe no riria ndiraikia guoko guku gwako gukagutha mwari wa ithe witu uyu wi haha ri ni kiahituka kira gitiini tondu ona kena ihoto ciake na nie ndina ihoto ciakwa no citiagirire riu kuhurana uguo. Koguo ni wega tumenye ati niguo ihoto cihana na kihoto kimwe ni giteithagiriria kiria kingi twina kihoto gia gukinyirio ndeto itari njogomu tondu inyui kwanja memerekia ndeto iria irahanika ri mwahota gutuhenia na riria mungituhe ndeto itari nugamu wega ri no murogomia thayo no murogomia nginya ihoto citu tondu mwagiririe gutukinyiria ndeto njega. Ni ndenda muno kuga atiriri ati gutire kihoto gikoragwo na hinya gukira kiria kingi ona kuhana uguo ri riu ndireciria ouguo Madam Irene yuga ni tukinyetie handu riu ni turabatara
gukira na kuthikaniriria tuigue kwaraniriria na guthikiriria ona guthikaniria ni uhoro wa ni uhoro urendekana tondu kwi undu andu mugethaniro ucio ngi na gikuyu ni kirahota kwi uhoro meciragia na kwi undu marauga na no ukorwo kwi andu aria me mwena uyu ungi mataraigua na ona aria me mwena uyu kwi undu marauga na aria angi matiraoigua koguo oguo madam colleague wakwa auga hena gap kana tutirathikaniriria na ni wega tuthikaniririe na tuheane time tuiguithanie tondu tutingihota kuiguithania na thayo nduguka tutaguikara thi ni ngatho muno turathii na mbere na kwaranĩria na Irene Wanyoike na niwe munini wa muikarĩri wa kamiti ya thayo na waragania na twina Kagũiria Bogori nake ni wa ruhonge rwa kurũirĩra ihoto cia muingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marathii na mbere na gũtwĩra uria bũrũri wagĩrĩire kuhona andu no nginya maikaranie no Irene akorirwo kiuga tutingĩraikaranirie mbere ya gĩthurano tondu andu othe ni kwanĩrĩra maranagĩrĩra no rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe gũikara thĩ na nigetha tuthie na mbere ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo kĩũria ngatha ici cia rũrĩrĩ no ũkorwo ũkĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nigetha tukorwo tukiaranĩria nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩna atumia ngakĩmenya atĩ bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere na gũtereboni atumia makĩrĩ mbere Irene no nyende kumenya atiriri kihonia niki ya o miaka 5 no haro na guitanga thakame kihonia gutire mundu ungiuga ati ari na anja ya kihonia umuthi tondu anja ya kihonia ni uguo twauga kwaraniria na guthikaniriria na haha tumitho twire andu aitu na twire andu othe Kenya uhoro cio ti wa president asha uhoro cio ni president facilitate ithuĩ tũrĩ Kenyans atuhe rũtha tuikare thi twaranirie na niyo twitaga kindu gitagwo goodwill tuikare thi no tio maranirie acio mari hau iguru ni ithuĩ a Kenya tuikare thi twaranirie tondu ni ithuĩ tuikanagĩria mahiga na ni ithuĩ tũĩ haria tuiguaga ruo na ni ithuĩ tugatigwo Kenya no tutirĩ na gwa guthie wanyita tutirĩ na gwa guthie ko ndenda kuga atiriri kihonia gikuma kwaraniria ngaigua mundu wa mung'ethanĩro ũrĩa rĩ niki kimuturaga ũguo na ni ngamwĩra atiriri ona niĩ rĩ nduragwo ni ũhoro ũcio mũno tondu ndikũrĩa njikaraga rĩ gwitũ rĩ andu meiraga njikarĩte wega no ndikarĩte we na ni ngamuthikĩrĩria ngaigua tukamenya atiriri kuri maundu ithuothe turacava no tureciria atiriri ni ndinyikire ni ngoragwo na thina ucio uria ageciria ni ngoragwo njikarĩte wega muno na ni ringi ngeciria akoragwo ikarĩte wega muno otherwise tungiuga ati uhoro uyu ni wa kira giatuma njuge uhoro uyu ti wa president gutuika niwe uraraniria ri ni tondu riri president agire gutu facilitate no naguo muturehete haha tutiraria bũrũri wa Kenya niguo turi representatives a andu a Kenya na muno reke njuge turi representatives a atimia number 1 niguo tondu ni nyendete uhoro wa atimia muno but we represent Kenyans othe haria makinya kugie na atongoria aria meguthie maikare thi ona riria twathiaga Bomas tukirũira gatiba ri ti Kibaki wathiaga na ti aria angi ni ithuĩ twathiaga a Kenya no riu anene acio mari haria iguru ri magatuhe environment njega ya kwika atia kwaranĩria ona mathikĩrĩrie tondu ti kuga nĩo moĩ muno aca tio moĩ muno rĩu twarikia kwaranĩria ri nĩ tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo consensus tumenye atiriri tugucenjia gatiba kana tugwĩkĩra mawatho mangĩ no reke ngwĩre ũndũ ũmwe number 1 mawatho marĩa tũrĩ namo bũrũri ũyũ nĩ maingĩ muno gũkũ tũtiagĩte mawatho tarĩu korwo nĩ mawatho ma counties rĩ turauga counties ni na githungu balkanized ni tribal guo enclaves kuria ugathi ugakora county imwe andu no marie na ruga imwe niguo hari watho wiho ugite atiriri o county ndiagirire kwandika 100% andu a county iyo wagirire kurehe andu angi 30% kuma nja ya county iyo na hau niho andu matoi reke no ndirehoya tuoye thimu nigetha tukorwo tugithii na mbere Hello? Yune? Yes. Kuhana atia?
nĩ kwega biũ. Nona ũrĩa ndehire atumia nguvu gũkũ? Mũno mũno acio nĩ a nguvu. Ũrenda atĩa? Na mena ũhoro mwega mũno maratũhe. Nĩguo. Na nyambe ndĩmageithie. Twageithĩka. Nĩmageithĩka. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Ũcio wa kĩhoto kĩa ũmũndũ. He hĩndĩ ndonete he hĩndĩ gwakinyĩte ngurubu icio cia kĩhoto kĩa ũmũndũ-rĩ, cikahana ta cirogomera mwena ũmwe he mahinda marahĩtũkĩte, na ngona mũno nĩ mahũranaga na mwena wa thirikari mũno makogomia mwena ũmwe. Ingĩmũria matigagĩrĩra atĩa kũmenya atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto kĩa Wanjikũ ũrĩa ingĩhota gũteithia na gĩkĩ tikĩo kĩhoto kĩa mũrengo ũyũ kana mũrengo ũyũ. Nĩguo. Nĩgetha makorwo makĩhota gũteithia Wanjikũ ũrĩa njeni ta rĩu kũrĩa na kũu kũrahĩire na kũu kũracinirwo-rĩ. Nĩguo. Makawambũre mangĩhota atĩa gũthiĩ kũmenya kĩhoto kĩa ũrĩa ũracinĩirwo nĩ kĩrĩkũ. Nĩguo. Na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ rĩu twathikĩrĩria mũrengo ũyũ tũraigua makauga nĩ mũrengo ũyũ na mũrengo ũyũ makauga nĩ mũrengo ũyũ. Nĩguo. Rĩu hau nĩho mangĩingagĩrĩra nĩgetha magatũteithia tũkamenya tũgataũkwo atĩrĩrĩ kũrathiaga ona na kĩhoto kĩa acio maracinĩirwo na kũrambĩrĩirio na mangĩhotaga atĩa kũrũgamaga niũtũrũ magatiga gũkomera mwena ũmwe. Nĩ matũkenagia mũno no rĩmwe nĩ tuonaga ta makomagĩra mwena ũmwe. Nĩ megũtwĩra akaguĩria. Thengiũ mũno. Tithia Thayu. Thengiũ. Reke njoe thimũ ingĩ. Hello. Hello. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Ebeneza, kũhana atĩa? Tũtiĩrĩgaine we nĩ wathire? Ndirito na no ndakĩmuona ũrĩa mũnyokete na ngona atumia cia tongoria me hau rĩ. Nĩguo. Mageithĩka. Twageithĩka. Ehe. Matego nĩmo marĩgĩcera na ikuru. Mwetwo na ikuru nĩ John Ebeneza. Thank you. Nĩ wega. Mũkarĩa nyama. Nĩmegũka. Ndĩmagira mũndũ ũndũ maigĩrĩ igĩrĩ. Nĩ megũka. Rĩu ndĩmwenda kũmoria atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu nĩ ũhoro wa kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa ũgabira rĩ. Gĩgabira rĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩngĩonekana nĩgetha ũgabira ũthire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Na ndĩmwĩre atĩ kwĩna kiugo gĩtagwo ya Neighborhood Academy. Ndĩmendithĩria ũhotani tarĩki 8 makorwo mena mahĩtũkana Brian Kara ona Egoshira Primary School na Mũriũthũ Primary School. Nĩguo. Thengiũ wa gĩci. Thengiũ mũno Tithia Thayu, reke njoe ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Nĩ mwega mũno Agnes. Nĩ Agnes kuma Njoro. Njoro kwerwo atĩa? Njoro kwerwo atĩa? Nĩ ndĩrakũigua tiga gwĩthikĩrĩria, horia TV yaku volume nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Hello. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkwambĩrĩria na kagũiria nĩ wamba worio kĩũria nĩ Eunice wa Rũdiani. Oria atĩrĩrĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno no mũtigagĩrĩra atĩ mũtinaegemera mwena ũmwe. Nĩkĩ mwĩkaga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtinegemerera mwena ũmwe? Niĩ kawega na nĩ ndĩrenda kwambĩrĩra na ũhoro ũrĩa wario nĩ Ebeneza wa kuma Nakuru. Wa mbere nĩ tũramenya atĩ ciana nĩ ciranjĩrĩria kĩgeranio ũmũthĩ. Wa mbere nĩ tũrenda kũmendera ũhoro mwega na ona wiki wa igeranio icio mena thayũ wothe nĩgetha mahote ona kũrũgamĩrĩra maica mao. Na arĩa angĩ nao marambĩrĩria igeranio cia form 4 nao tũramendera ũhotani. Na nĩ ihoto ciao gwĩka kĩgeranio. Na nĩ ihoto ciao gwĩka kĩgeranio mategũthumbũrwo. Na nĩ ndĩrahoya atĩ o Mũkenya wothe ahote kwĩnyitĩrĩra, ũrĩa wĩna marakara, ũrĩa wĩna ikeno ahote kwĩnyitĩrĩra, akene polepole nĩgetha ciana nacio rĩ igĩteithĩke. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ Ebeneza nĩ arehe ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ ndĩrenda kwĩra Yudi atĩrĩrĩ, ithuĩ kwegemea kupendelea nĩndĩramĩta tondũ rĩtwa rĩa Gĩthweri nĩ kwegemea. Tũtigũaga mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ na gĩthũngũ tugaga apolitical. Tũtikoragwo tukienderera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Tũthingataga ũrĩa ũhoro ũhana. Andĩrenda kuga ta gũkũ kũracinirwo manyũmba na kũrarĩ na ngũĩ nyingĩ mũno na violence ini Kawangware. Ũtukũ ũcio
ndari bara nyumite election monitoring ndahũrĩirwo thimũ na commissioners aitũ nĩ twahũrĩirwo thimũ tukĩrwo kwĩna thĩna o ũtukũ ũcio nĩ twatũmire monitors mathiĩ makamenye nĩ atĩa kũhana koguo na nĩ twetire nginya mũnene wa borithi tukĩmwĩra atũme andũ nĩgetha arĩa maraigua mena imako atĩ nĩ megũkinyĩrĩrwo na mathũkio kana macinĩrwo nyũmba atĩ nĩ mekũgitĩrwo onao tondũ icio nĩ ihoto ciao rĩu ithuĩ ndĩrenda kwĩra Kenya na kũmahakikishĩra atĩ we are on the ground kũu na nĩ tũtekaga first hand witness accounts nĩgetha tũkorwo riboti itũ tia ndaiguire ndĩraigua ndĩrerirwo ndĩreciria na tũtithingataga maũndũ marĩa marandĩkwo social media tondũ na social media ĩno yoire maheni na maheni makoragwo makĩegemea mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ kũringana na ũrĩa na mwandĩki koguo ithuĩ nĩ twaruta riboti itũ tũrĩu no tũrĩ on the ground tũrĩ o kũu kũrĩa guothe gũkoretwo na maũndũ macio ma violence nĩ tũkwandĩka riboti na tuge ũrĩa tuona no ta rĩu ndingĩ comment kana njuge ũrĩa turonire kana ũrĩa kũrarĩ tondũ riboti tũtikinyĩtie riboti tũkĩ mũico mũkoragwo na mathĩna marĩkũ mũkoragwo na moritũ marĩkũ rĩrĩa mwathiĩ mwathuthuria kana hihi nĩ moritũ marĩkũ mũtũnganaga namo hĩndĩ ĩrĩa mũgũthuthuria na gũkorwo na macira manyu no amenya o mũndũ nĩ mũndũ rĩrĩa ndoka ndagũkora nĩ ũcinĩirwo nyũmba rĩ na wĩna ciana na ici imwe kwanja nĩ ici irathiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ na kĩrĩro kĩrĩa gĩkoragwo mũciĩ ũcio rĩ wa mbere nĩ ũhoro ũkũritũhĩra ngoro ya mũndũ kuona mathĩna marĩa makorete mũndũ o tondũ wa ithurano mũndũ ũcinĩirwo biacara yake rĩ rĩrĩa mũraria nake agĩita maithori rĩ onawe no nginya ũritũhĩrwo mũno tondũ ithuĩ wĩra witũ na kĩhoto gitũ na ithuĩ ta tume ya taifa nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa kũrahanĩkire no twĩre rũgano rwaku na tũkũrie ciũria na twandĩke tũtirĩ na mbeca cia kũmũteithia no Ngai nĩ mwega tondũ ona Kenya Red Cross Society nĩ makoragwo na mbeca marateithia nacio ona mũthĩ kĩroko nĩ thomire ndona 33 families nĩ affected Kawangware na othe nĩ maratũmĩirwo ta ngiri 50 o family tikuga atĩ icio nĩ kũmateithia mũno kana nĩ kũrũgamĩrĩra hathara no at least nĩ kũmahotithia at least nĩ kũmanyitĩrĩra kaũndũ koguo o kĩũngano gĩkoragwo na ihoto ciakĩo na ũrĩa mangĩka na ũrĩa matangĩka ithuĩ nĩ kũrũgama na wananchi na kũigua kĩrĩro kĩa mũndũ na kũmenya kuona ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria nĩgetha ihoto ciake cirũgame nĩ ndĩrenda kuhakikishĩra yuni ithuĩ tũtiegemeaga mwena ũrĩa kana ũrĩa ũngĩ na tũtikuga atĩ ona thirikari ndĩkaga mahĩtia koguo thirikari yeka mahĩtia no nginya tũmere na no nginya tuge tutarĩ na gwĩtigĩra na ona andũ a opposition kana mũng'ethanĩro onao meka mahĩtia nĩ tũmeraga na tũkamera hau nĩ mwakiuka sheria nĩ mwakiuka katiba na nĩ mweka ũru koguo ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ ma siasa no nyende kũmenya atĩrĩrĩ inyuĩ rĩrĩ nĩgetha kĩhoto kĩoneke rĩ mũtengagĩrĩra igoti tondũ rĩu no rĩo rĩngĩmwĩra rĩu wĩra wanyu woneke nĩgetha andũ magethomithia na andũ arĩa angĩ arĩa muoerwo makinya mathuthurio na makinyio igoti-inĩ nĩ mũiganĩire na igoti na so far maũndũ marĩa mwanatwara igoti nĩ mũkinyĩte mũkaigua ũyũ nĩ wĩra tũrutĩte kana nĩ mũiguaga ta me kĩhingo kĩa wĩra ũrĩa mũrutaga wa mbere niĩ nĩ ngwenda kwambĩrĩra ndĩ wa mbere tondũ ithuĩ kwanja tume itũ nĩ koragwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha even for declaratory opinions ithuĩ nĩ tworirie igoti rĩthuthurie na rĩtwĩre ũrĩa kwagĩrĩire kũhana na cira witũ ndũrĩ waiguo nĩ Supreme Court na ũmũthĩ koguo delays irikoragwo ho cia kũigua macira titũkenetie mũno no kaĩ nacio cira nĩ cirakĩingĩhire mũno na nĩ tũgũkorwo na kahinda in Kenya kũrora macira marĩa mothe maiguĩtwo igoti-inĩ makoniĩ ithurano kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie ithurano ici twĩna I think even close to 300 cases kesi 300 ti nyingĩ mũno na o kesi ĩna ruling kana judgment na judgment ici imwe nĩ cirahũrana
koguo ndĩreciria twaikara thĩ nĩ tũkũrona kahinda kega ga kũrora tuone atĩrĩrĩ tumĩtaga jurisprudence na ũrĩa ingĩmĩta na Gĩkũyũ kana uamuzi wa koti uratwerekeria ku tondu umwe urerekera mwena uyu ungi ugerekera mwena uyu ni tuku need time ya kurora mashira maya mothe ri maratuonereria ki ni maratuhe mwangaza kana hena nduma thiini hau koguo gwiciria kahinda tigakinyu uria ungi ndirenda kuga wangeciri ni ndirenda kuga ati ihinda riri kwanja kiumia giki ni kiumia kia mahoya tondu ni muramenya kwina thiku 14 cia aria marenda guthie gucoka igoti-ini macoke aria matakenetio ni uamuzi wa IBC kana uria IBC irakianiriire uria uracindire na gwiciria umuthi ni thomire ati kwena at least cira umwe uratwarwo igoti-ini na tugikani na wiki cigiriri kwahota gukorwo naki na ngi matwarite macira koguo uhoro tutire turaima mukuru-ini wa nduma niguo Irene no nyende kumenya ndiyo kani ukuongerera uhoro wa magoti na hihi no nyende unjire atiriri ukabira kuninwo niki bururi-ini ndikwenda kwaria uhoro wa igoti muno tondu watho uria utwikirite hau wa tume ya uwiano na utangamano ndukoragwo ithuĩ turi andu aguthi igoti muno ni tu highlightagwo hara ha hate speech no ithuĩ tutithiaga igoti muno tondu maundu ma thayũ nduthiaga igoti maundu ma thayũ ni makwaraniria koguo ndikwaria muno uhoro wa igoti na maicica ni ari uhoro wa igoti ithuĩ wĩra witũ ni guthii kwariria andu mathie Kawangware meka ucunguci ri na ithuĩ turikaga Kawangware tugeta elders tukaria nao tukarikia na elders tugeta youth tukaria na youth tugeta atimia mukoretwo mwina kihingica kiigana atia kuona ati atongoria agima atongoria macaguritwo matongorie mararuma na ta ciana magirehaga ngungui mukoragwo na ni cira muritu muno tondu riri tuthiaga guthurana nigetha tugie na atongoria agututongoria no twathie twamathura ri tugacoka tukona atiriri andu aria turathurire miario iria maragia haria tira twamatumire magatwariririe mararia miario ya giconoko na ndingiconoka ngiuga uguo maragia miario ya giconoko makaria miario itari ya gwaka bururi makaria miario ya ugaconoko nawe waiciria atiriri kuri ciana irathikiriria miario iria irario ciana icio ri irauga atia na ndukariganirwo atongoria maire uko mari mentors atongoria maire uko nio mari role models ya ciana citu iria iturorete ta icire Gĩthurano eti ukarigwa atiriri mutongoria kurugama haria kwaria ciugo iria maragia ri ciana ni ikurorete uguo cia primary ri iria ciaku ni ikurorete uguo ri iria gwetaga ango kana anti ni ikurorete ri turatwara bururi uyu nako koguo ucio ni undu twaire gwiciria na atongoria maikare thi mecirie uhoro wa miario politics to muhaka warie uru nigetha uheo kura no uheo kura na warie undu mugima reke tutige gutamuka maundu ma guconorithia bururi uyu ma wagathoni ciana citu tondu nacio iritamukaga uguo na ni urona ciana irathie bunge tondu ni ciana na ni nguga uguo ni rona ciana irathie bunge koguo ikoretwo igithoma kuri ateti aitu kona mwana ni wa below 30 no miario ria akinya bunge araria ri ni uramiona muramiona ni turamiona tondu niguo mathomete ni guthoma mathomete uguo niguo mathomete kuri aria makoretwo bunge uguo ni uhoro wa giconoko uhoro wa thoni na riu ndirariria atongoria miario imwe maragia nio maroretwo ni bururi wa Kenya 45 million na ciana nyingi muno koguo mwana angiona mutongoria ni worumanaga muno ri ona ni ndakura ndigenda kuhana mutongoria ucio koguo mwana ucio akambia kwaria yes ni tukoretwo tukiariria andu na tugakorwo tukimakania na kumeta na kumasamon na kumera uria mareka ti uru na igoti ti undu wa mwico ithui turi andu akurehe reconciliation bururi niki kinene mungika niki kinene muno mungika kando na kwaraniria ni mahinya mariku muhetwo ni hinya uriku hinya wanyu kinyite hinya witu ni gugwita na gugusamon na tukaraniria na wona wetikira ri tukarehe tukakwariria nigetha ugathi ukauga either sorry kana ukera andu ni we ndurendaga tukugora nduraugaga
ndikwenda kuwa uguo tondu ni mahenanagia twaragia ni kuri maundu mikakati ira tuigite ya nyo ni wa kuhikithania ta muhunjia wira itu ni ta wa muhunjia ni wira muritu muno riu twire mundu aregari mundu akiregana na maundu maria twikirite ungika waria uru ri ni tukimutwaraga igoti niguo na twamunengera igoti ri tutigagira igoti uhoro ucio tondu tutie na hinya wa guthie gutindika cira uriku ucio koguo na ithie turi na thina na macira maria marigoti namba 2 uhoro wa ukavira ri ukavira ti muru kavira ti gutuika ni uri tondu nie ndi mugikuyu uri ongi ni mumiro uri ongi ni mubaruya uri ongi ni mujaru gutiri undu muru gutiri mundu wacagurire kiria kiuru ni maundu maria turehage tukarehe makugayukania tiraibu ino neno tukamagayukania ni undu wa gwetha unene no anyita nigetha ni thurwo ri getha andu ngamera andu aria tiega nigetha inyuothe muke muri ngurubu uguo muthure nyingire haria nigetha athie ngagimutongoria na nikio ona magithie kwaria uru to makoro magiciria hihi kwaria uru nikuo gutuma woneke kura no njuge ringi twina mawatho maingi muno ma kunina ukabira na mawatho macio mariho kiria twagirire ni kuhe commission kana kamati iria ihetwo watho ucio hinya wa kuruta wira na kureka andu a Kenya twike kindu gitagwo civic education nigetha mamenye niki kiraturia taru ne gwambirie kuga horo wa counties counties citu ire na andu mangiaria na ruga imwe na tutingicenjia tondu twekorire oku no kuri watho ugite atiriri number 1 no yo ni wa kunina ukabira ina we ati county ndikandike andu a ruthiomi rumwe na 100% you can only employ ungiandika to a maximum of 70 30% thie Mombatha wakorwo ni Kiambu thie Ikamba thie kwa Maathai thie kwa andu aria a kuria kwa Western thie Nyanza urehe andu Kiambu nigetha wona twatukana uguo twa integrate andu mendane umenye atiriri mundu ahana tani koguo iguaga ruo uria njiguaga koguo akona mathina maria ngoragwo namo githi niguo mari maundu mega tukarani kuma andu aria angi ukarani kuri mundu wa kuma Western kaundu karia kega nake agathoma oka guku Central akona kaundu kau kweri ni kega agathoma mundu wa Nyanza agoka tukona na mundu wa Nyanza kweri hi andu akai mariega atia no andu ni andu na mari maundu mega muno ithu turi agikuo tugathoma kuma kuri nao moka kuri ithue magathoma tukagia na kindu gitagwo diversity ndirona tukugia direct no muthenya ungi mathani matutengeririe muno kagwiria ndirenda uge waku wa mwisho kamera namba 1 waririe Kenya uri twetereire hihi mutongoria wa bururi ehitithio twetugietagirira maundu maria megukorwo makiuma ni wega muno athikiriri Kameme ni ndirenda kumwira ati mahinda maya ti ma gukena ovyo ovyo kana gwithikira ovyo ovyo ni mahinda ma mahoya ni mahinda ma gwithikira mundu na gwicokera ni mahinda ma gwita mwathani ni mahinda ma kuririra thino itu na bururi uyu witu wa Kenya na ni mahinda ma gwitheria mundu hake tondu mundu angikorwo na rumena kindu kiria kingiuma kanywa gake no rumena mundu angikorwo na wendo ekiritwo ngoro-ini ni Ngai ni gukorwo no horo wa kuruta ndeto cia wendo thini wa kanwa gake ndreciria hau niho tungikinya hau ri nitukuhota gukorwo na kahinda kega ka guthikaniriria muikare wega na ni ndiramwendera thayu niguo Madam Irene kamera namba 3 waririe mu Kenya okay thank you muno ni undu ndingenda kuga namba 1 na ngoro ngiuga na hinya muno ni ati uteti uthire nginya ukuma muthi tutige kwaria muno tutige gutuma messages tu thie hari Ngai tumuria atiriri niki next kuma haha niguo o mundu ecokere twirurie kiuria kuri mundu rarira kuri mundu ra celebrate ni atia tungika tugie na harmony turi hamwe turi andu a Kenya so ndigira a Kenya hatire na kahinda kangi ga guthie kiharo gu celebrate kana gwika atia tucoke mawira-ini maitu turute wira ciana citu ciike kigeranio tuthie mawabici-ini twike ura kwagirire nginya o muthenya uria mutongoria witu akapisho na to nginya hindi iyo ona apisho tuthie na mbere na maundu ma thayu
twambĩrĩrie kũrorana ta andũ a Kenya. We wacemania na mũndũ wone nĩ ararĩra, tiga kũmũrora ũguo, mwĩre kaũndũ kangĩmwaka. Nĩguo. Reke tũ reach out, wĩtagwo reaching out. Reke tũ reach out harĩ mũndũ ũcio ũraigua agĩturwo, tondũ na ithuĩ twanagerera ho na tũgaturwo. Nĩguo. Na nĩ mũkĩona rĩrĩa Supreme Court ya IPS iranja ona inyuĩ igure tarĩ rũheni. Andũ nĩ marwarire na inyuĩ mũmenye kũrĩ andũ angĩ marwarĩte ndagĩka ĩno. Nĩguo. Koguo rĩ tugerie gwĩciria, ũgeciria ũhoro wa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, nĩguo ũgatiga kwaria maũndũ mangĩtũma kĩronda gĩake kĩigue ta kĩrahutio ũru mũno. Nĩguo. Twĩmenyerere mĩario ĩrĩa tũraria, twambĩrĩrie kwaria maũndũ ma thayũ kumagia haha nĩgetha tũhote gũikara bũrũri ũyũ. Na njũrie atongoria aitũ kumagia haha rĩ, reke tũtige kwaria mũno, reke itũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Nĩguo. Reke itũtige kũrehe ngahĩha bũrũri ũyũ. Twarehe ngahĩha rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũhĩa na ũngĩhĩa tũkũhĩa ithuothe, tondũ mbara ũngĩrora mabũrũri mothe marĩa manarũa, mbara ndĩrĩ yatua cira, mbara ndĩrĩ yarehe maũndũ mothii wa na mbere, mbara ndĩrĩ yarehe maũndũ mega, na mbara ndĩrĩ yatatua mathĩna marĩa makoragwo na andũ, nĩ kũmomora na kuongerera. Koguo ndĩrera andũ kumogio mũthĩ tũhinge kanua, nĩguo tuthie harĩ mwathani atuhe direction na twĩre ũrĩa tũrĩaragĩria andũ. Nĩ ngatho mũno Madam Irene na Madam Kagwĩria, nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tũtinaria ona hanini ya kĩhonia gĩa bũrũri, na nĩ ngũkĩhoka mũthenya ũngĩ nĩ mũkuona mathaa ma kĩroko nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia gĩa bũrũri. Ngai arorathima wĩra wanyu, mwĩkaga mwega na amũhotanagĩre na arathimage wĩra wa moko manyu.